Walia thirikari makiria hindi no turona ni hindi families iroima kuma kuri ngarama ya covid mwaka uyu ni turamenya wega ciana iracoka cukuru ikihinguraga no ngiurie thirikari itu nene na gitio kinene irore muno muikarire wa andu aitu nikirore horo wigie maguta ona irore ngarama ya indo ici tuhuthagira mutu cukari na makiria mogo ningi irore horo wigie githomo ati ciana citu itigatuike ni ciaremerwo ni guthie cukuru kana guthoma ni undu uria ngarama ithire na iguru. Twina ngatho muno kuri Ngai ni undu wa guturathima na bururi mwega na bururi wakitwo na muthingi wa thayu ona urumwe na tondu ti hindi itu ya mbere gukorwo tugithie hindi ya ithurano ta hindi no twinayo ithuĩ ta kanitha ihoya ritu kuri atongoria mithemba yothe ni marore muno ciugo iria mangiaria na makiria hindi ria maheo kamweke kuri muingi kuri na athuri kuri na atumia ona ni kuri na ciana makiria marore muno miario ria mekwaria ndigakorwo ni akurehe nyamukano ona njukaniriro ona kali miario igituma andu maturite mekindu kimwe matuike akwaga thayu. Twina bata na bururi uyu mbere ya ithurano ni tuguthie ithurano ini twi kindu kimwe na no tugukorwo twina bata na bururi uyu na thutha wa ithurano tugakiuria atongoria a mithemba yothe menyererai bururi uyu witu tondu ni bururi twina bata naguo na ni bururi twihokeirwo ni Ngai tuuramate na tuuturie wina urumwe. Kiria ngiuria atongoria na makiria agikaro iki gitu guku gia guku Central Kenya ni tumenyererei muno tukorwo twikionereria kiega bururi uyu ni witu no ria tuguikara no tukorio ni Ngai tungirehe nyamukano gatagati gaitu. Maya muturire nayo iguru muno ni kuringana na mutu ni igana ria 55 wa ngano wa ngima ni igana ria 50 sukari ni igana ria 70 na indo iria turarima itirahota kugura indo icio na fertilizer iguru muno ona tukaremwo kungi ni kuhanda gugaikara gwi githaka tukaremwo riu ni kuhota gutungatira ciana citu ona kana gutungata miturire itu tungienda fertilizer ithie thi na murimi wa kawaida acoka cokerio indo thi ni tondu riu mutu agithii iguru ona githomo ni tukuremwo ni kuriha.